tukiingira kaida ga gutiriha thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni Inooro TV. Thank you muno nyothe murarandia na ithue. Huyo arauga Njenga hapo mheshimiwa amesema ukweli, tunakubaliana sana. Hawa MPs ni wengi sana. Kauga hata women representative wa kwetu kutoka aombe kura kwanyu Naikuru. Agakimwita Gitego Chelule kutoka aombe kura hapa Bahati hajaionekana tena. Senators sijui wanafanyaga nini. It is a shame that Kenyans will never see the true face of their leaders. It is now that our president should either fight corruption, even if it means attacking his own friends and family, or cheat Kenyans he is fighting corruption while he is not. It is a two-way thing. Either president auge nema niararwa na ugumania kana atigane na guo pio awehere ni guo marauga. Anauga kama waheshimiwa wote wangekuwa kama huyo wa Bahati, hii Kenya tungekuwa sawa sana. God bless you mheshimiwa. John Kumamoro kauga mheshimiwa Gojiriaria mapio. Opposition thiini wa parliament ndiri na thina tondu majority nio thirikari will always support proposed bill. A government without opposition is dead. Mheshimiwa timugiuka geithike gaithanio opposition ni gikua riu na tutiguaga ona viringira huho ati hebe sadie mweno uyu he kaundu geke mweno uyu riu kuhorerete ki andu mari na tumiti ta China ate kiria ni kurikana tugaga ate ng'ombe ungicine nyeki ya rwaro ya mwaro no metingo ihuragia riu ati othe ni kuga tuga atiriri uria tuna na nie ndie twiri turorania ati ni mwagera ngero bururi uyu na ngeithi cia nie nguga atiriri ndikuga opposition ati ne nguo kindu kiria kiroka ni atiriri MPs ya Jubilee ri ni maraheo urume wa kwaria riu andu ta Kimani wa Ngunjiri ri ni mekugia na urume wa gwikatia wa kwaria tondu agiaria kaundu ri ndekuhurwo tono wa Jubilee ahurwo ni andu opposition aria kaundu kega ri ni kugia na supporter ona ru ngirora committee ci iraruta wira ri na kio jugire haria oversight parliament wira ni oversight ya executive tikuga ati to ni Jubilee ati ore executive ra niguo marikaga ungirora committee ici ri ona andu aria me thiina wa Jubilee ri ni marakararania na maundu macio mamwe taru Kimani Jubilee ni yuga horo wa nyamu yo ya rwara kari matina igo ria thirikari irendaga kana hihi officials za thirikari marendaga na koiga gwi kundu irendaga gwika atia guthukio kundu ya cenjio na ni wa Jubilee na koigacha na no kore uracenjia ni wa Jubilee koiga hihi riu hindi ria Ngunjiri wa Jubilee iga hihi ri ona andu anasa na opposition no makagia na hinya wa kuga ini ona andu a Jubilee marakiuga ni mwikite mahitia to kuhura riu koguo within parliament ri handshake ni kugia na kiria na change thini wa parliament ti uria Kimani wa Ngunjiri akarugama kuigiririo ni kamwana ka mwena wa NASA ito ni karenda gwika atia kuyaka riu aria sense kamwana ka koiga ini Kimani ni aria wega tondu riu ri nako kamuru mari nako ni karamenya na kuria ri baba ndarenda ki ndarenda maundu macio mairumi ndarenda riu andu ake mambirie kuruma andu koguo ona culture ya kiria ya sensitivity ni guthie cokete undu uri ungi wa handshake ri na ni ndi nama Uhuru akigia na handshake kwi maundu marenda mahinge thiina wa bururi uyu na urikane atuori hindi ya Labor Day ni oigire atiriri Uhuru when you are with Raila ri you don't need anybody else. It is true tondu tragedy iria ingiuka thiina wa bururi uyu ri ni handshake ingi collapse tondu riu ingi-collapse tucoke uhoro wa streets ati ukaundu goka maundu mae no aezia no mathire guikia mahiga na ki woka ki ni guthire ki riu maundu macio ri bunge in its wisdom ri yone atiriri how do we cultivate handshake ino ri maundu maria mahitanite thiini wa bururi uyu ri
ithuĩ twĩ MPs rĩ tũthondeke tondũ rĩu twĩna chance ya gũkorwo kĩũndũ kĩega rĩ mĩena yerĩ nĩ tũkũiguana kĩũndũ gĩtarĩ kĩega rĩ ithuĩ nĩ tũgũkĩhũra mĩena yerĩ tondũ opposition yũkaga tondũ arĩa matireka maũndũ marĩa magĩrĩire nĩkĩo opposition ĩkaga atĩa ĩkoragwo ĩ strong no angĩkorwo government ĩreka maũndũ marĩa na nĩ mara examine makoiga maũndũ marĩa mega nĩ megwĩka rĩ nĩ kuonania opposition rĩ nĩ ĩraruta wĩra wayo na gũtũma thirikari ĩke maũndũ marĩa magĩrĩire Taka tũkũria atĩrĩ mheshimiwa woiga atĩ Atuoli oiga ĩgũigire Uhuru mena Raila akĩhotanaga wake kĩu nĩ kĩũria kĩmwe kũnjokeria to hena andũ maroiga atĩrĩrĩ Michael ithurano nĩ ciake korwo ĩndũ athoma message atĩ kwerirwo atĩ tũingate ngakĩna ũhoro wa kĩmũrũ no thutha wa gĩthurano rĩ andũ makageithania na othe magatonya thirikari nĩ tũkwenda ũtwĩre why do we really need gĩthurano angĩkorwo andũ marehotana magacoka thĩinĩ wa thirikari nĩ tũkũriri gũcenjia rĩrĩ gĩa gatatũ nĩguo ũtũcokerie rĩ hĩndĩ ĩyo amũgũrĩire irio cia mũthenya rĩ amwĩrĩire nĩ kĩerĩirwo kwaga gũkorwo nĩkĩo gatiba ĩno ĩrerwo ĩcenjio to kwĩna kĩndũ erĩirwo gĩa kana no gũkũrio ro rĩngĩ angĩkorwo nĩ agakorwo president rĩ yakĩrũgama gĩtĩ gĩa president rĩ no ata president akamwĩkĩra campaign age gwĩkĩra deputy president campaign tondũ you are politician mũrĩ andũ seasoned I hope to irio mwarĩire kũrĩ ciũria mwarĩ mũmũrie iria hi mwanenda kũria na kana hihi nĩ mũngĩagĩtũhũrĩire ciũria tũkĩmũhe ciũria mwaikinya mũgĩkĩũria ndiũ kana ciũria cia batara kũria kana cia vitina hĩndĩ ĩyo rĩ tũgĩcemania rĩ tũtiarĩ o for my MPs kwarĩ na business community koguo it was they are purely political meeting kana political range ndinoho mũtheca itu aca rĩu koguo rĩ rĩu nĩ gũtũtarĩria atĩ handshake rĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩtuĩka achieved through handshake na commitment ĩrĩa ĩho atĩrĩrĩ atĩ for now andũ mafocus na kwamba gũkũria bũrũri ũyũ ona tũtiaririe ũhoro wa constitutional amendments kũndamwĩrire ũhoro wa katiba tũtiaririe na position aca ona ndarĩ yuga ona nginyagia ũmũthĩ position yake nĩ very clear committee ĩno yathurirwo ya andũ mĩena yerĩ rĩ magazitirwo rĩ nĩ megũthiũrũrũka na nĩ mekũheana recommendation ũhoro wa various issues maũndũ macio mothe mangĩkauga ũhoro wa katiba ĩcenjio rĩu angĩkorwo katiba nĩ mawoni ma andũ ũrĩa megũkorwo magĩũka no niĩ personally rĩ na Kĩmani Wangũnjiri onake no anyite mbaru rĩ katiba nĩ ĩkũnindi gũcenjio no katiba ndĩrecenjio atĩ andũ marafocus na arĩa menda kũhũra ũhoro wa katiba gũcenjia nĩ arĩa marafocus atĩrĩrĩ atĩ nĩ andũ mareyethera itĩ aca ona gĩtĩ gĩkĩ kĩa prime minister rĩ ũrĩa ũkorwo ho rita rĩrĩ rĩ ndũgakorwo mũndũ ũngĩ ndũngĩwatikĩra akĩrĩtĩrwo mũndũ kũragĩtuĩka gũtirĩ kũndũ marathi kandũ iguĩte ũguo siasa nĩ ikũhũrwo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ kũrora rĩrĩ structure ya thirikari rĩ nĩ ĩrĩkũ njega na ithuĩ na nĩ ndagweta ndoiga structure nĩ ĩrĩa njĩtĩkĩtie tondũ nyonete both rĩu ĩno ĩho na ĩyo ĩngĩ ĩrutĩte wĩra rĩ nĩ members of the cabinet makorwo me members of parliament member of tarĩu Kĩmani Wangũnjiri minister rĩ na nĩ mũthure nĩ andũ rĩ agĩka maũndũ marĩa mothe areka rĩ nĩ arora kona atĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ ingĩka rĩ no agacoka kũrĩ andũ ingĩia cukari ũyũ nduĩke nĩ ndĩraia cukari rĩ ndacoka kwa andũ rĩ kũrĩ andũ rĩ nĩ makanjũria kĩũria kĩu koguo member of parliament nĩ answerable to the people a minister na nĩguo retired president Moi nĩ oririe atĩrĩ tũgĩcenjia katiba ĩno mũroiga minister matikoime mbunge aya matoimĩte mbunge mararepresent you tondũ andũ arĩa me cabinet rĩ magĩrĩirwo makĩrepresent cabinet tondũ nĩ ahetwo mandate nĩ andũ nĩ electorate oke mbunge na acoke atuĩke cabinet minister ena mandate ya andũ ũyũ wa gũthurwo wa kũapointwo tarĩu katiba ĩno twĩnayo rĩ minister ũcio is answerable na nĩwaiguire Barara akiuga haha the other day I'm only answerable to Uhuru arera andũ and people can go to hell atĩ mathiĩ hell
mundu muthure minister aracoka aracenjia ini riu mundu muthure ndangiuga uguo you go to hell arera andu mathie hell na riu aya ni members of parliament aria maramu question arera they can go to hell which is a tragedy no andu amakwa mathuritwo ni munene riu kiuria ni ati na keri hihi aroraga ki akiheana itu riu tutiwe kiri aroraga kana ene twari horo wigi presidency kana executive eki appoint XP tutiwe no riu ri hindira ministers maroima members of parliament ri president akona wira muhuthu muno aya ni andu mathuri mavetetwo ni andu na magathurwo koguo akioya mundu umwe kuu gatagati kao ri ni andu vetted na Wanjiku koguo ndari na thina ona gutire kiuria korio ni andu vetted ni uyu umwe wao uyu ri oguo avetetwo nu atwarwo bunge ri tondu riu ni president muthuri ri andu ajubi na kwene tuhitukie tonaga moka makamba makerwo thank you muno ni guka twakena tono moka ucio riu akamenya ni ahituka ni icio ni amendment ingikorwo igienda na icio taru turore structure riri na ni agweta horo Australia atuge Canada tuge Britain kundu kuria gukoragwo kwina ma prime ministers kukorwo na stability political stability niki kigiragia Britain na ni old democracy yuge gutoro na prime minister na structures icio ciao niki gitumaga Australia na ni agweta example ya Australia matire meciria gucenjia structure ciao kwa matana na prime minister Germany Canada Uganda no iha na Tanzania structure ciao ni njega muno ni mari prime minister uhoro uria turakorwo naguo thina wa Kenya ri uhoro wa president winner take all niguo rare thina niguo ratuma bara cingihe tondu gutire na kavent ina huhirio ta iria cia huko na gaturu ati hena huhirio twaga huhirio icio ri andu makoiga atire ithuĩ nĩ twagera president nĩ ithuĩ tũkũrĩa uhoro wa our turn to eat nĩ hĩndĩ itũ ya kũrĩa ri twambe twĩcirie tũkũthengia atĩa na ni structure iriku tugikorwo nao akorwo prime minister na structure icio na president akorwo icio ni gukorwo ikithengio horo wa time for us to eat twambe twĩcirie horo ucio na nikio kuona right now thina uria twina guo mu na twina ithurano ciroka miaka ĩna ĩgũka kwina hiti nene muno ya team Tanga to marenda ku inherit strong presidency uwe huana nacio matire ndoro wa change ya katiba akigenda kuria toro andu ha mumurie ni ndimurie akigenda no nyende muno itaone kira disturb na nyende kumenya group ya semani na prime minister ri ya kuma central ri ni andu ari othe maguire what is the signal that tungiona kuma horo-ini ucio ri ni andu ari othe maguire nio macemanirie na prime minister that looks and the former prime minister that looks there may be nikwenda yakweto my friend maybe had bitterness eho ya muthemba tandu andu aingi marathi makiugaga nie ndaguire no ndo wa deputy president nie ndaguire ndo wa deputy president no nyende ukirarify ire hau tandu hau no harathi nie ndiramenya atiriri tandu andu a mathuritwo ri na no auga powers icio ne mathaa maitu marathi mathirite nio mathuritwo ni andu ri ndiamonire hau ndonire andu aria maguite na andu acio maguite ri ni makoretwo wendi ndaigwo kiugo guo no ni makoretwo makiuga ati maguire no ndo wa prime minister no ukirarify ire nigetha ria nguheana uhoro wakwa ngamenya what was the purpose tandu na kiria no waguite purpose ri Ndetuthige horo wa purpose iyo ni ya handshake Uhuru na Raila purpose niyo na maheane agenda ciao 9 point agenda iyo is black and white inwe ngiri if you call leaders ri nawe wanakorwo wi leader ri hindi otari bunge ri ugitano leaders ya Naikuru ri no watigagwo harade na giti no dwatigagwo no kugitwo leaders yo mothe na Ikuru ri mundu wanakorwo MP ri no athie mucemanio ucio ona ngoro ndari kuo ri no athie mucemanio wa leaders no do statement igire haha torwe former na current koguo mucemanio ugitanwo ri witanagwo current na former koguo ri utetitwo current ri ndungithita ndu caguritwo ungithie former ri
tondũ macemanagia na mena right yao ya gũcemania actually because they have been leaders gũcemania and also they can also shape this country in a different way. Tondu guthii turathii kurikiana ni no turi mheshimiwa tondu mathaa maitu ni guthira marathira na no ndiragiathwo ri ni ukorwo kimucokeria teke tukuria tere koguo tangata ni atia murenda tondu wi muteti ri hari mbica no yothe ri ni deputy president urenda gutigirira ndeguthuru ataracokia kiu ri reke ndimucokerie giake tondu twina tigiro ndagika igiri reke ndimucokerie Kimani issue ino iho ri ni ithui nä ithuä twa handshake yoka rä ithuä nä ithuä twa approachire Raila ithuä tanini koguo tigwätwo mwetirwo aca ithuä twathiaga niä ndathiäte independently arä angä nä mathiäte itoä independently gwĩcoka andå arĩa mathiĩte nĩ ũndũ wa gũcongratulate Raila nĩ ũndũ wa handshake rĩ magĩcoka magĩtuĩka no marĩanĩre na business community nĩwĩ nĩkĩ tondũ inyuĩ mwĩna forum elected members rĩ mena forum ya parliament na nĩ mekwarĩria kũu ithuĩ rĩ as an individual rĩ ndirĩ na forum rĩu tũĩ together rĩ tukiuga atĩrĩ nĩ tũkiriĩte forum ĩ ona ithuĩ tondũ tũrenda gũkorwo tũgĩ support handshake rĩ tũkorwo na forum ĩ tondũ twanakorwo kuo rĩ twanakorwo twĩ ministers twanakorwo twĩ MPs na ithuĩ tũgĩ support forum ĩno tondũ tũrenda gũ support handshake tondũ niĩ ndikĩrĩ wa ODM rĩ tondũ ndikĩrĩ wa Jubilee na ngĩ Jubilee na twakĩrũgamaga na Jubilee rĩ tondũ tũrenda gũ support president rĩ na tũtirĩ na forum ĩngĩ rĩ nĩ twambĩrĩrie gwĩka atĩa kũgĩa na forum itũ to support handshake na rĩu mũndũ ũrĩa ize gũkorwo tũkĩaranĩria nake rĩ ategũkorwo tũgĩthiĩ through protocol nyingĩ nĩ prime minister tũkĩmwĩre rĩu rĩ handshake ĩno nĩ njega na no twende ĩrĩmĩrwo na ithuĩ kũrĩa ũngĩenda tũteithie handshake rĩ kũrĩa mũiguanĩire na Uhuru rĩ ithuĩ twĩ tayari maũndũ marĩa mũiguanĩire rĩ mũrenda mathiĩ na mbere ithuĩ twĩ tayari kũmũnyita mbaru ũyũ nĩyo forum aya mena forum yao na nĩ mekwaria tũgĩtiri he kĩũria atĩ tũgĩtiri tondũ nĩ hũrirwo mũno gũkũ atĩ harĩ mbara ici ciothe rĩ atĩ gũkũ no gũterikie gũthiĩ kũgeithania gwĩka atĩa kĩ nĩ atĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ deputy president mũtikũreha thirĩ ũrĩa mwamwĩrĩire nginya 2032 wenda kanyambe njokia atĩrĩrĩ hatirĩ thirĩ koguo hatirĩ thirĩ thirĩ rĩ ona deputy president augire we ndarĩ na thirĩ wa mũndũ kĩu nĩ kiugo kĩrakiriĩtwo gĩa kuga atĩ thirĩ nĩ andũ arĩa marenda gũthondeka na andũ acio aingĩ rĩ magĩrĩire gũthondeka ũguo wa thirĩ rĩ marenda gũtwĩkĩra guoya andũ amwe atwĩ Jubilee niĩ stand yakwa nĩ rĩrĩ president athirũkire bũrũri twĩ nake tũkiuga mĩaka 10 na ruto mĩaka 10 nginya rĩrĩa president agoka tondũ nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamũhe gĩtĩo kĩnene mũno makĩria anjĩre rĩu ti deputy president tũrathiĩ ũndũ mũna tondũ nĩ auga haha auga rĩrĩa ndarĩ auga ona Uhuru ndarĩ auga no supporters ake nginya Mbadi chairman wa ODM rĩ na augire 2022 ruto Uhuru rĩrĩa akorwo kĩ 11 na nĩ ndakĩra signature haha ũmũthĩ ũyũ toro twĩkĩre signature Raila 2022 is in the ballot na nĩ werarehe problem andũ makona ũndũ ũtorakiriĩtwo wao gatua mũndũ akorwo strong as a candidate kũrohoro ama ũrĩa wĩ ngoro-inĩ andũ amwe mwena ũyũ tũrona tũkona haha rĩ ũndũ nĩ gũkirĩtwo ũrakiriĩtwo mũndũ akorwo ballot-inĩ tũgakĩona atĩrĩrĩ ithuĩ tũgatuĩka andũ a maheni na Uhuru tondũ nĩ gũthiĩ arathiĩ rĩ arĩkia mĩaka yake rĩ ithuĩ twaugire ũrĩa augire rĩ tũgatigwo kũ nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kũndũ arathiĩ nini sheria iho tũrore haha mĩaka 10 ĩcenjio no akorirwo nyamũ marehe ya forum tondũ oka ĩhithĩirwo ya gũcenjia constitution rĩ yahota gũkorwo nĩtwaigua ĩgĩikangio mĩhwa atĩ ĩcenjio nĩgetha atĩ Gatuoli no augire Gatuoli akiuga atĩrĩrĩ Uhuru nĩ yangi mũno ĩ egũthiĩ kũ Gatuoli ũcio kiumia kĩmwe na gĩtarĩ gĩthiru mbere ĩyo rĩ no marumaga Uhuru magĩthiũrũka gũthondeka ũhoro wa kĩrĩa no mamũrumaga confusion ici rĩ igakorwo nĩ tũkwenda twĩke reserved tondũ wagarũrũka rĩu auga rĩu nĩ wa support Uhuru ona milioni ya madarumanaga rĩ ũmũthĩ araina ũndũ ũngĩ we wĩna hakiri njega rĩ ndũngĩamba kwĩrorera
maikoto gitiri ha Orore 18 tuikerie ona nä gå tiri harä Nĩ gũtirĩ ha tũratiria. nä gå tiri ha thengio må no he umuthi andå nä makenete må no na makauga umuthi makauga umuthi twina atongoria aria ario yes niguo marauga aingä må no nä maroria kana kårä a må ranga nä å kä caria gacång'o wa kanena nene nä kä o kä å ria kä rä a kä rorio haha må no nä andå aingä ukauga atä mweshimua Joshua oiga å horo wä na point njega må no atä ministers moimage bunge rä u tå gwä ka atä a gå thiä å guo nä guo aroria nä å horo mwega no tå gwä ka atä a nä ciå nyingä na nä mawoni maingä må no må no må no må no tå rä kä ria njamba ya wä ra na njokagia inoro ngatho wä ra må raruta nä wä ra wagire kå bandwo nä thirikari in a very big money tondå må raruta wä ra very important Thank you. wa kweretha andå na kå monia njä ra na kå monia differences this where should be funded nä getha må korwo må gä kinyä ra andå aingä asante asante sana twage gutuma uhoro ucio nä rä gä tå menyire tuma na waziri mheshimiwa Muthuriti Joshua Toro njäragwo general no general ningä mheshimiwa ndirarikana mheshimiwa hĩndĩ ya campaign ya 2005 augaga ataugaga kanu for yes twacemania nake kũrĩa Naikuru na mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri niwe mũmbunge wa kũrĩa Bahati twacokia ngatho na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kera University hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 no ũke Kera University kũu nĩ kwega na gĩkima Kĩmũrĩ University asante Jesu na arĩa kũre mendugu muno koguo no invite no nĩ ngũkwĩra nĩ mũthenya ũrĩkũ we nĩ wendaga kwĩharĩrĩrio muthenya ũrĩa ũreka nyendaga ko twĩharĩirie nĩgetha kahota gũgũtirima wega nĩ kamũtĩ karĩa kamũtĩ kagwa gũgũtirima asanti tũkinyĩrie hau tũkauga ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra inyuothe mũraranĩria na ithuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra SMS na angĩ makahũra thimũ tũgwa asanti sana na nĩtwendaga gũthiĩ na mbere tũkĩmwĩraga inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte Kĩmũrĩ gĩkorwo kĩ namba ĩmwe koguo Kĩmũrĩ nĩ kĩanyu eroreri tũkauga asanti mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia na ke Jehova Ngai amũrathime